Wagi wa mawira hari mbeu njithi na makiria rika ria Gen Z niguo cungagiriria ciiko cia umaramari kuingiha, kuona ingi makoragwo na hinya wa moko na mwiri no makaga uria mangihuthira hinya ucio. Undu uyu niguo watumire Cibũ wa Gĩtugĩ David Waiganjo kugia na riciria ria kwambiriria mutaratara wa guconga micongo ya muthemba mwanya mwanya agitumira moko make iria athomithitie mbeu njithi guconga niguo makegira na uboco wa o muthenya. Ndirecirie location yakwa youth twaria nao tukona mateithia ciari wira muci mena mathaa ta meri kana matatu matararuta wira na magakorwo mari idle, na koguo turona atiriri no tugerie kumahe skills hindi yo mari free time magika kaundu ga gumahe ciringi. Umuthi ari na andu ana aria arageithia akora mamwetereire nja ya wabici na kumatungatira umwe kwa umwe thutha wa mucemanio na athuri a nyumba 10. Akomba mondo yake mugongo na gucemania na gikundi kia mbeu njithi aria makumwetereire arikie wira wa wabici na gubokora mondo yake aria kuite indo cia wira wa micongo ngurani. Augite uthuthuria wa wabici yake wonanitie ati andu 7 harĩ 10 ni mateaga ibande ciao ni undu wa kwaga handu hega ha kuiga, na riu ni marahota guthondeka wallet cia kuiga ibande. Muoroto wake ari guthomithia mbeu njithi 500. Akorwo ni kanyamu karia gakuaga kibande gaka ukahura namba na haha thutha. Ayuthi ni makoretwo magioka wabici yakwa makauga mata ibande kuona ngiri ya guthi kuriha gicokio ni mbeca nyingi muno, koguo turari train tukandika namba ha nigetha ona kibande kiora mundu ucio ni akuhurirwo thimu na kibande giake ati. Aria tukorire magithomithio ta Scovia Njoki, Ricky Wachira na Jackson Kimani makiuga mihang'o eno ndirametekiria kwĩingĩrania na njohi kana maundu matari na kiguni. Njukite kuthoma maundu maya ma engraving nigetha mandeithie maica-ini. Rika riakwa kwanja ringi muno aria tumaite na thukuru aingi me drugs-ini, andu matarameteithia snatching, maundu ta macio. Riu no ndimere mende kumenya muno maundu maya ma engraving niguo nao mundu ndakaingirira maundu moru. Ingenda ku encourage imwana nyingi stia kurira guku guo gutinda cikiurura tuhu wira ati gutiri andu maratire makiuga gutiri na wira matira guku guothe mururo ugamakora mangetheti faro muthenya ngina kiroko na ndari ngina kindu. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.